Some of our leaders think. Koome okĩrĩirie atongoria a mũng'ethanĩro akiuga marahũthĩra mĩĩrĩ ya andũ kuma mocarĩ na kuga andũ acio moragirwo nĩ maabitha a borithi na muoroto wa gũthũkia rĩtwa rĩa borithi. They go to some of the mortuaries, compromise the workers there, people even who died of some illness, people who died maybe out of an accident or other causes. They take photographs of such bodies and blame on police. But we are not in the business of all the time responding to politicians. Ours is to discharge our mandate. Arauga borithi no megũthiĩ na mbere gũkinyanĩria wĩra wao ta ũrĩa mathĩtwo nĩ gatiba ta kũguohoyo ona kana kwenderio guoya. They can continue threatening us that so and so will go to ICC, so and so will go to court. That has no implications at all in terms of our commitment. Ona kũrĩ ũguo, uge wa Koome nĩ ũnyũrũrĩtio nĩ ngwatanĩro ya Azimio, makiuga ũthuthuria wa mĩrĩ wonanirie maabitha a borithi nĩ kũratha marathire arũrũngani na kwoguo ndabatiĩ kũrehe cigwatio. I don't know in which world he lives, because the bodies we've been burying have bullet wounds on them. The other, death certificates. And death certificates confirming the cause of death. One was whose neck was just chopped off in Sondu. Another one was a victim of arrow attack. So these are real, real deaths of human beings killed by Mr. Kion Mr. Koomes's goons masquerading as police officers. Inspector General wa borithi arauga atĩ marĩa mothe maabitha a borithi mekire makĩng'ethanĩra na arĩa marũrũnganaga marĩ thĩinĩ wa watho, na akauga noguo marĩng'ethanagĩra na arĩa mararũrũngana angĩkorwo nĩ gũkorwo na mĩrũrũngano matukũ mokĩte. Handũ-inĩ ha Inoro TV, ndĩ thukuru-inĩ wa gĩthomo kĩa maabitha a borithi Kĩganjo, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Tũrĩ kũu gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri, President William Ruto nĩ agĩte na gĩikaro na atongoria a gĩtarũ kĩa Mount Kenya kũrĩa thingira-inĩ mũnini wa iregi wa Sagana, na ona gũtuĩka matihithũrĩtie na kinyi marĩa marĩrĩirie, maugĩte nĩ maiganĩire na tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere iria mareheirwo thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Ĩrĩ thikũ ya kana icera-inĩ rĩrĩ, Ruto nĩ arugũrĩtie werũ kĩganda kĩa iria gĩa KCC mwena wa Kĩganjo Kĩeni, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, akiuga nĩ kĩrĩkoragwo na ũhoti wa kwamũkĩra na gũthondeka iria rita birioni 10 harĩ mwaka. Currently Mũcemanio wa atongoria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya thingira-inĩ mũnini wa iregi Sagana, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ũgomanĩtio nĩ President William Ruto, no na gũtuĩka atongoria aya matibithũrĩtie na kinyi marĩa mothe marĩrĩirio mũcemanio-inĩ ũcio, maugĩte nĩ maiganĩire na tabarĩra cia ũkũria iria mareteirwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ararĩ gũkwa gũtwĩra rita rĩa kerĩ maũndũ marĩa twĩrĩire gũtirĩ ona ũmwe ũkũrĩra thĩ, atĩ kura iria twaikirie itikũrĩra thĩ, na kĩũria kĩrĩa kĩrarĩ kĩnene mũno kũrĩ andũ a Mount Kenya region, kĩrĩa tũroragia gĩtũroragio thĩinĩ wa TV kana kameme-inĩ, nĩ kana maendeleo marĩa matigirwo magĩthiĩ na mbere nĩ makũrĩka. Nĩ twagĩa na ihinda ta aikari a gĩikaro gĩkĩ kwĩra president mũrũgamo witũ wĩgiĩ ũhoro wa ũteti, tondũ andũ a gũkũ nĩ mokĩrire na njĩra ya ũingĩ na magĩthura William Ruto ta mũnene wao, na matingĩenda kũigua atĩ thirikari ĩrĩa meyetheire rĩu nĩ kũgayanwo ĩragayanwo, ĩragayanĩrwo Nairobi, ĩragayanĩrwo boardroom. President Ruto akoretwo akĩrugũria tabarĩra cia ũkũria kũndũ gũtiganĩte, mũbango ũyũ ũkĩmenererio nĩ ang'ethanĩri ake mwabũ-inĩ wa Azimio arĩa maugĩte akoretwo agĩkama na thara wene, amu ici nĩ tabarĩra ciarugũririo nĩ thirikari ya President wa kana Uhuru Kenyatta. Launching projects, some of which were completed more than 2 years ago by the government of President Uhuru, including the Kenol Marua Road, which, as you all know, was practically complete by the time of the general election. Some projects, like the Kiganjo KCC in Nyahururu, were already launched nearly 2 years ago by the then Minister for Agriculture, the Honorable Peter Munya, who is here. Icera-inĩ rĩrĩ, President nĩ arugũrĩtie kĩganda kĩa iria gĩa KCC Kĩganjo Nyĩrĩ, akiuga gĩkũbota kwamũkĩra na kũthondeka iria rita birioni 10 bari mwaka. Maziwa inatupatia karibu bilioni 200 kila mwaka. In fact, it is among the highest influencers of our incomes as a nation. Macini kiganda-inĩ gĩkĩ cigũkorwo cia ũtaaramu wa igũrũ wa kũbebia iria na kũthondeka indo iria ciumanaga narĩo ta thiagĩ na iria rĩa mũtu o ũndũ ũmwe na rĩa kũmatio. Hata tukipata maziwa zaidi ya vile tunaweza kupata soko ya Kenya hapa, tuko na facilities ya kutosha ya kutengeneza powder milk, ya kutengeneza long life milk. Hii Kiganjo hapa sasa tuko na uwezo ya mambo ya powder milk. As governor, sio siku moja hawa wakulima wamenipigia simu, maziwa yao imekataa kuchukuliwa. Wakinipigia imekataa kuchukuliwa, napiga KCC, KCC na wachukulia maziwa. Nashukuru bei hapa, unasikia KCC imefikisha 50 shillings, lakini bado kidogo, tunaomba ipanda pande hapo ifike 60 na hiyo mwaka ingine ifike 65, tukiendelea kupanda juu. Icera rĩa president gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya rĩgatiribwo mũthenya wa Jumatano kiumia-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Bunge ya kĩbũrũri ĩrĩ na kĩbarũa gĩa gũcirĩrĩra na kũhetũkia kana kũgũithia mendekithia ma gũcenjio kwa mawatho matiganĩte marĩa makinyĩtio bunge-inĩ. Hamwe na mendekithia macio nĩ gũcenjia watho wa NTSA ũrĩa ũkũhe minista wa ũkui mahinya ma kwendekithia mũigana wa tigiti ũrĩa ũrĩrĩhagio nĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Na ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩirie, naguo watho wa kĩhiko wendekithĩtio gũcenjio nĩguo kũhotithia andũ erĩ mahikanĩtie gũtigana narua thutha wao kũiguithanĩria gũtigana. Njikaikanio gatagatĩ ga thirikari na rũhonge rwa ũkui wa mũingĩ iria ciumĩragia mahinda kwa mahinda ikirie kwĩyũmba na cia gũthuthĩrwo nĩ rĩendekithia rĩa gũcenjia watho wa NTSA wa mwaka wa 2012. Mũmbunge wa Kimilili Didmas Barasa ũrĩa nowe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũkui bunge-inĩ ya kĩbũrũri endekithĩtie maũndũ kĩhĩri marĩa arauga merĩgĩrĩirwo kũgitĩra athii rĩrĩa marahũthĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ. Barasa endekithĩtie kuongerera gĩcunjĩ watho-inĩ wa NTSA, gĩcunjĩ kĩrĩa gĩkũhe minista wa ũkui mahinya ma kwendekithia tigiti ũrĩa ũrĩrĩhagio nĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ ruti-inĩ itiganĩte. Barasa arenda minista wa ũkui kwaria mĩtaratara ya kwendekithia mathogora ma tigiti ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi. Oho Barasa arenda minista wa ũkui gũthundũra makinya ma gũtigĩrĩra tigiti ũrĩa ũkwendekithio ruti-inĩ itiganĩte nĩ mwagĩrĩru na ndũrahinyĩrĩria. Oho minista wa ũkui arendwo atigĩrĩre ngari cia mũingĩ nĩ ciacabithia mathogora ma tigiti marĩa mararĩhio. Hamwe na ũguo Barasa arenda o ngari ya mũingĩ ĩkorwo ĩgathĩkĩte mĩtaratara na makinya ma kũgitĩra athii rĩrĩa marĩ thabarĩ-inĩ. Nake mũmbunge wa Suna ya Ithũĩro Peter Francis Masara endekithĩtie mogarũrũku watho-inĩ wa kĩhiko wa mwaka wa 2014 nĩguo gũkũrana kĩwatho ndigano iria ciumanĩte na ũiguano gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia. Masara arauga mendekithia maya nĩ mekũhũthia mũtaratara wa ndigano kuona rĩrĩa ndigano yahanĩka nĩ mũndũ ũmwe ũkoragwo atwarĩte cira igoti-inĩ, cira ũrĩa woyaga ihinda iraya ũkagĩa goro na rĩmwe gũcũngĩrĩria ũthũ makĩria kũrĩ arĩa maratigana. Mũmbunge Masara arauga kũrĩ na andũ marĩ hiko-inĩ ĩndĩ matirĩ na gĩkeno thutha wa hiko ciao kũharagana, na ũndũ mwega nĩ kũmetĩkĩria matigane na thayũ na rua ũrĩa kwahoteka thutha wao kũiguanĩra gũtigana. Masara arenda watho wa kĩhiko wongerere na ũthathaũre ciugo mutual separation iria nĩ ũiguano wa mũthuri na mũtumia kwĩikaria gũtekũmakania kana maraikara rungu rwa nyũmba ĩmwe kana aca. Masara arenda kuongerera icunjĩ cia gũtambũra ũiguano wa gũtigana akorwo kĩhiko nĩ gĩthararu ũndũ endwa matangĩcokanwo. Mũthuri na mũtumia makoretwo makĩikaria kwa makĩria ya mwaka ũmwe kana erĩ nĩ maiguanĩire gũtigana. Masara arenda igoti gwĩtĩkagĩria ũiguano wa gũtigana akorwo cira wahandwo thutha wa mwaka ũmwe wa kĩhiko. Mũthuri na mũtumia nĩo mahanda cira, erĩ nĩ mandĩkĩte marũa ma kũiguana gũtigana na erĩ makorwo igoti-inĩ hĩndĩ ya cira. Mũmbunge ti Masara arendekithia igoti gũkanjaga ũiguano wa ndigano akorwo ũiguano ũcio waumanire na kũringĩrĩrio nĩ kwarĩ na ungumania kana ũmwe wa arĩa wendo wao ũrũrĩte nĩ kũhenererio mahenereirio matigane. Nake mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba nĩ endekithĩtie watho wa kũgitĩra akũrũ Mendekithia-inĩ marĩa marĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya kũrũmbũiya na kũgitĩra mũingĩ. Gĩcunjĩ kĩa 45 kĩa watho ũyũ wa Mũcomba arenda kũgiria ũnyamaria wa akũrũ kĩmwĩrĩ na kĩmeciria ũtuo watho. Wa Mũcomba atarĩria maũndũ marĩa arenda matuo mũgarũ wa watho hamwe namo kũhũra akũrũ, kũmanyamaria kĩmeciria na njĩra cia kũmaruma, kũmanyarara kana kũmacambia hamwe na kũmauma mweke wa gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere. Wa Mũcomba endekithĩtie mũndũ wothe ũkũnyitĩkana na ihĩtia rĩa kũnyamaria akũrũ akohagwo kĩoho gĩtakĩrĩtie mĩaka 5 kana faini ya ciringi mirioni 1. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kũngĩ nakuo gĩkĩro gĩa thingira mũnini wa iregi wa Sagana gĩthiĩte na mbere na kwambatĩra mũno makĩria wathani-inĩ wa ũtongoria wa bũrũri na icera rĩa President William Ruto rĩgĩkindĩra kĩrathi gĩa thingira ũcio ũrĩa wakirwo makĩria ma mĩaka 70 mĩhĩtũku. Thingira ũyũ ũroneka kũhĩtũka ikĩro cia thingira wa iregi wa Naikuru ũrĩa wahũthagĩrwo nĩ ma-President Jomo Kenyatta na Daniel Moi hĩndĩ ya wathani wao, na ũrakuhĩrĩria ikĩro cia thingira wa iregi wa Nairobi kũrĩa nĩkuo gĩikaro gĩa thirikari. Harun Njoroge wa Maina ena riboti makĩria. Gĩikaro kĩnene gĩa thirikari na thingira wa iregi wa Nairobi nĩkuo gĩturwa gĩa thirikari kĩrĩ, no bũrũri nĩ ũrĩ mathingira mangĩ ma iregi. Thingira wa iregi wa Mombasa na wa Naikuru cirĩ na gĩkĩro kĩmwe na thingira wa Nairobi, no kũrĩ mathingira mangĩ ma iregi no manini ũringithanĩtie na matatũ maya, hamwe namo thingira wa iregi wa Kisumu, Eldoret, Kitale, Kakamega, Kisii, Rumuruti, Cherangani na Sagana. No harĩ maya, thingira wa iregi wa Sagana ũroneka gũkorwo ũrĩ kĩrathi kĩa igũrũ thĩinĩ wa ũtongoria na mwathanĩre wa bũrũri, na rĩrĩ President William Ruto akoretwo icera-inĩ rĩa wĩra gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri. Gĩikaro gĩa thirikari gĩkoretwo kĩrĩ thingira-inĩ ũcio wa iregi wa Sagana. President Ruto arũmĩrĩire nginyo cia President wa kana Uhuru Kenyatta watabanirie mĩcemanio 3 mĩnene ya kũhe gĩtarũ kĩa Mount Kenya mwerekera wa ũteti thingira-inĩ ũcio wa Sagana, maũndũ-inĩ ma BBI na kwendia Raila Odinga, harĩ o hĩndĩ agomithanĩtie ndundu ya amĩnĩsta mwena ũcio, na noguo Ruto ekĩte Jumaine ũrĩa warĩ mĩnĩsta Amina Mohamed ehitithĩirio Sagana, hamwe na mĩcemanio ĩngĩ ya bamĩrĩ na ya ateti thingira-inĩ ũcio. Thingira ũcio mũnini wa iregi wa Sagana wacokereirio riri waguo nĩ President wa gatatũ Mwai Kibaki akĩhũthĩra ciringi mirioni 67, no na gũtuĩka we ndathiaga kuo nĩkuo we na Raila Odinga arĩ Prime Minister mathondekeire ndundu ya amĩnĩsta a thirikari ya ũnyitanĩri thutha wa mbara cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. President wa gatatũ Daniel Moi wathani-inĩ wake wa mĩaka 24 athire thingira-inĩ ũcio wa Sagana rita rĩmwe tu, athiĩte kũhingũra monanio ma ũrĩmi ma Nyĩrĩ mwaka-inĩ wa 1982, thikũ nini mbere ya igeria rĩa kũgarũra thirikari yake. No rĩrĩa amenyire mũcoro wa kũmũhagũra akĩhũndũka thingira-inĩ wa iregi wa Nairobi ũtukũ. Thingira ũcio wakirwo na mĩaka 3 nginyagia mwaka-inĩ wa 1950 hĩndĩ ya mũkoroni, na ũkĩheanwo kũrĩ Queen Elizabeth wa kerĩ ũrĩa ũrathaga Ngeretha hĩndĩ ĩyo arĩ wa mĩaka 21, ũrĩ kĩmwe kĩa iheo 2500 iria thirikari ya Mũngeretha ĩrĩa yarĩ Kenya yamũheire ta iheo cia gũkũngũĩra ũhiki wake na Prince Philip hĩndĩ ĩyo macerete Kenya mwaka-inĩ wa 1952. Hĩndĩ ya wĩyathi mwaka-inĩ wa 1963 nĩguo thingira ũcio wa Sagana wacokirio kũrĩ thirikari ya mbere ya President Jomo Kenyatta. No Jomo Kenyatta ndekĩrĩire thingira ũcio wa Sagana nĩ amwe athanaga inĩ wa iregi wa Naikuru na rĩmwe arĩ gwake mũciĩ Gatũndũ. Gũtuĩkaga Naikuru harĩ Jomo Kenyatta kwarĩ ta kambĩ ya David, kambĩ ĩrĩa ma-president a bũrũri wa Amerika mathiaga kũhũmũka kuona endete Naikuru akemena. Kenyatta acemanagia na ageni a kuma nja wa bũrũri thingira-inĩ wa iregi wa Naikuru, na nĩkuo anyitire ũgeni mũtongoria wa Ethiopia Haile Selassie magĩthiĩ kũhe nũgũ mĩthiguiti hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Naikuru. Na Naikuru nokuo Kenyatta acemanĩirie na mũhotani wa ngerenwa ya Nobel ũrĩa warĩ minista wa maũndũ ma nja ya Amerika Ndagĩtarĩ Henry Kissinger. Kuonania ũrĩa Kenyatta endete kũrutĩra wĩra Naikuru, ngwatanĩro ya ũrũmwe wa Afrika ya mũhe wĩra wa kũiguithania Agostino Neto, Jonas Savimbi na Holden Robert, atongoria a mĩahũ ya arũi mbara a bũrũri wa Angola mbere ya wĩyathi wa bũrũri ũcio. Mĩario ĩyo yatabanĩirio Naikuru, na nokuo Kenyatta aiguithanĩirie Robert Mugabe na Joshua Nkomo akĩmera marute wĩra hamwe bũrũri wa Zimbabwe ũkĩrũĩra wĩyathi. Ona President Daniel Moi endete thingira wa iregi wa Naikuru, na nĩkuo arutagĩra wĩra kaingĩ, na augaga tondũ Naikuru nĩ kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe, mũciĩ ũcio nĩguo gĩthimi kĩa ũrĩa Kenya ĩhana, na Naikuru yathimũra bũrũri ũgĩaga homa. Hakuhĩ wikendi ciothe Moi akoragwo Naikuru kũrĩa ageragia kũrũnga icũrĩ cia ũteti ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩmũng'ethera, na nokuo acokanagĩrĩria itugĩ ciake iria ciaregenyũka, na o mũthia-inĩ wa mwaka gwakoragwo na ndĩa nene thingira-inĩ ũcio wa Naikuru gũkũngũĩra mwaka gũthira na kũnyita ũgeni mwaka ũngĩ. Na hĩndĩ ĩyo gũtuĩkaga nyũmba cia gũkoma Naikuru ciaihũraga ciumia igĩrĩ mbere. Moi no athanaga arĩ gwake mũciĩ Kabarak Naikuru kana ona Kabernet Gardens Nairobi. President Mwai Kibaki we ekĩrĩire gwatha bũrũri kuma thingira-inĩ wa iregi wa Nairobi na wobici ya President barabara-inĩ ya Harambee Nairobi. Othe aya ona gũkĩrĩ ũguo rĩmwe na rĩmwe nĩ mathiaga thingira-inĩ wa iregi wa Mombasa hĩndĩ ya kũrũgia mwaka, kana marĩ mawĩra gĩcũa-inĩ, na thingira-inĩ wa iregi wa Kisumu marĩ wĩra-inĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Kũngĩ nakuo mũhunjia ũmwe ũrĩa ũgiritanĩtio na gĩko gĩa kũhama kĩmwĩrĩ ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ akundĩkĩtwo kĩoho kĩa mĩaka 70. James Njuguna atuĩrĩirwo nĩ mũcirithania Caroline Njage igoti-inĩ rĩa Milimani gũkĩrĩkana ahamire kĩmwĩrĩ ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe, ũmwe arĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 11 na ũcio ũngĩ arĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 14 gatagatĩ ka mweri wa 12 mwaka wa 2014 mweri wa mbere mwaka wa 2015. Gũtungata kĩoho gĩkĩ na makereka merĩ kĩrũmanĩrĩrio mĩaka 50 ikereka rĩa mbere na mĩaka 20 ikereka rĩa kerĩ. Ihinda-inĩ oro rĩu nake Thomas Chela ũrĩa nĩ raia wa bũrũri wa Jeremani ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 73 egũtungata kĩoho kĩa mĩaka 81 kũrĩa nake athitangĩirwo ihĩtia rĩa wendia wa ciana oro hamwe na kũhũthĩra ciana mbica-inĩ cia ũrathoni. In count 1, the accused person is sentenced to serve 50 years imprisonment. In count 2, the accused person is sentenced to serve 20 years imprisonment. The sentences will run concurrently, right of appeal 14 days, and the accused person will be entered into the convicted sexual offences register. The surety is discharged. Tũtware kaunti-inĩ ya Kiambu gũkũ nakuo maabitha a ũtuĩria mwena wa Kikuyu nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kĩrĩa kĩrĩkanĩte nĩ kũnyamario kwa akũrũ mũciĩ-inĩ wa kũrora akũrũ wa Thogoto thutha wa ndeto ici kũmemerekio nĩ nyũmba ĩmwe ya mohoro. Ũtongoria wa kanitha wa PCA ugĩte aruti wĩra a mũciĩ ũyũ wa kũrora akũrũ wa Thogoto nĩ mekũhũgwo mahũri nĩguo kwenjera na kinyi kana nĩ makũrĩ na akũrũ maranyamarĩrio mũciĩ-inĩ ũcio. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Icera ritũ mũciĩ-inĩ wa gũtungata akũrũ itũra-inĩ rĩa Thogoto Kikuyu tũrakora abithaa mũnene wa ũgacerũ DCI wa Kikuyu gũkũ akĩũngania woi kirerĩkana nĩ mĩnyamarĩko ĩrĩa gĩtũngio akũrũ. The aged has been in existence for the last 50 years. We began the home due to our concern as a church to care for the aging members of the public who, for one reason or another, needed and continue to need such care. Nĩ thutha wa nyũmba ĩmwe ya mohoro kumbũrania kĩrĩa mwandĩki arauga nĩ kũherithia akũrũ arĩa matungatagĩrwo gũkũ, na ũguo kanitha wa PCA nao makiuga nĩ maranyitanĩra na borithi nĩguo gwĩkwo ũthuthuria mbaranginyo na ma ya maũndũ maya yenjerwo. We are working with the concerned parties on the ground and NCCK to ensure that we do a thorough investigation, and we shall release the full findings to the public in due course. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kanitha ũyũ Robert Waihenya, aruti wĩra arĩa makoretwo magĩtungata akũrũ aya nĩ marahũngwo mahũri nĩguo kũmenya ũma wa ndeto ĩno. Investigations are on, and very soon we shall be able to release the full findings because we are committed also to dig to the bottom of this matter. Kũringana na komanda wa borithi Kikuyu Ronald Kirui, arauga ndarĩ ndũmĩrĩri angĩamba kũrekereria kwa ihinda rĩrĩ, kuona gũtirĩ mũciari, mũrũgamĩrĩri kana bamĩrĩ yandĩkithĩtie ndũmĩrĩri o yothe kũrĩ borithi ĩgiĩ mũciari kũherithio kana kũhũrwo, no akauga nĩkĩo abithaa ake mambĩte hema yao thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩguo ũthuthuria wĩkwo na aciari arĩa mekũhota kwĩyaria mandĩkithie ndũmĩrĩri. Mũciĩ ũyũ wa gũtungata akũrũ ũkoretwo ũrũgamĩrĩri-inĩ wa kanitha wa PCA Presbytery-inĩ ya Kikuyu rungu rwa atumia a Women's Guild, no ũgĩcoka ũkĩneanwo kũrĩ ũramati wa mũndũ kĩũmbe na ũkoretwo ũkĩamũkĩra ũteithio wa gũtungata aciari aya kuma kũrĩ kanitha na andũ a wendi mwega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Thogoto, Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Charles Gĩkunga nĩ riboti ya ũthuthuria ũcio wona ũgĩthiĩ na mbere na ũkĩrĩkĩrĩra, nĩ tũgũkũmenyithia maumĩrĩra maguo. Tondũ ti wega kuona mũndũ mũkũrũ hĩndĩ ĩrĩa atwarĩtwo handũ bamĩrĩ ĩreciria agĩrĩirwo gũkorwo akĩrũmbũiyo, kũu nĩkuo arathiĩ kũnyamarĩrio. Tũkwamba tũikĩrie ona twacokereria twĩna riboti makĩria. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa taũkĩrwo tũkũrongoreria ũrĩmi wa kahũa na macani bũrũri-inĩ na thĩinĩ wa thĩ. Tuguk tugul ko kimi komie. Ak anendet ne kwawech. Is Kalenjin your language of the heart? Ker konyekuk. Then we have a sweet surprise for you. Wow, ker kimnotetab chomyet o. Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mune sikiun cheptang'ung neming'in asimakiker. Mamachin inye, mamache harusini, ako mamache kaing'wong ine. Kaiker, aibun kakokochi wering'ung.